Minister Chirchir akinyetie kaunti-inĩ ya Nyandarua kuruguria tabarĩra kĩhĩri cia barabara iria cirekĩrwo rami kũrĩa yaheanĩte mwĩhoko wa tabarĩra ici gũkinyanĩra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩathĩrĩirwo. Barabara kadhaa hapa Nyandarua na zinatendeka sahii, zinaendelea kujengwa. Ile barabara sasa inaendelea kujengwa ni 400 kilometers. Ngapi? 400 kilomita 400. Inagharimu karibu bilioni 25. Chirchir abereirie mwana wa Kinangofu kuria arugoririe barabara ya kwa haraka guthie Rwanyambo nginya Kinamba na thutha ucio erekera Ngũrika Olkalao kurugoria barabara ya Ithagani guthie Ngũrika nginyagia Kanyerere. Mũmbunge wa Kinangofu Kwenya Thuku oritie mũingĩ guteanĩria ũteti ũtarĩ kĩguni ihinda-inĩ rĩrĩ na gũtigĩrĩra nĩ mamatha tabarĩra cia ũkũria kuona nĩ magakorwo na mweke wa gũikia kura mwaka ũkĩte. Siasa ambayo tutafanya sisi tukiagua harambee, tunasema maendeleo, tunasema barabara. Hii mambo ya vidole sijui mbili sijui moja haina haja kwetu. Kwetu tunacho haja nacho ni maendeleo. Urugoria wa tabarĩra ici nĩ ũtũgĩrĩtio nĩ mũingĩ matũũra-inĩ makiuga nĩ ihũmũka inene na nĩ ikũhũthia ũkui na kũgacĩrithia ũthii wa na mbere. Tumesema asanti sana kwa serikali kuu na tumewashukuru na tunaomba hii barabara iwe ikimalizika ama imalizike kwa haraka iwezekanavyo. Taka kazi ifanyike na kazi ikifanyika hatuna lolote lingine lile tunalolitaka. Tumechoka na siasa chafu, siasa za matusi, siasa za kila aina. Sasa tunataka siasa za maendeleo. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.